Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na niĩ. Reke nĩngwenda gũthoma message ya rĩrĩ. Kamau, ũyũ nĩ ũmũĩ, MC Gacuhĩ between. Kau nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra onako. Arauga atĩa? Araiga nĩ kabisa. Araiga nĩ kabisa. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Jacqueline Kinyua aranjĩra egathambi kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga rĩ, arĩ sawa. Na Ciko Mũriũki araiga nĩma ũguo kama arauga Gĩthũrai nginya gĩa 45 tũkoragwo ndani biũ na gũkũ tũtikauma. Tũgũkiuma kwanja ndĩrenda gũthoma ũrĩa andĩkĩte. Tũngĩkiuma tũthiĩ kũ? Na agekĩra tũnyamũ tũrĩa twa maitho mũndũ aroria kaĩ gwathiĩ atĩa. Na ti ta gũkũ kumagwo. Thank you mũno, Ciko wa Mũriũki. Koguo Gĩthũrai 44 na 45 kũu nĩ twaroka. Ĩĩ, ona nĩ ngũmarehera ngogoyo. Nĩ ngwetha handũ Gĩthũrai ndehe rwĩmbo. Ĩyo nĩ stronghold itũ. 44 na 45. Ĩĩ, tũgũthiĩ o handũ hau tũmahe rwĩmbo ũtukũ mũgima. Nĩ andũ ega andũ acio. Ndĩakenia andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, ma rĩu ta maka rĩu rĩu twĩroragĩra Inooro tũkĩendaga na tũtekwenda, tondũ mamigaga wacenjia ũthiĩ ũgũre yaku kana ũgathama gũkũ rĩ. Ĩĩ, ũngĩ Rĩu ũkerorera, ĩĩ. Ũngĩ nake wendagia ngathĩti anjĩria atĩrĩrĩ, ecia gũtiga wĩra ũcio tondũ rĩu itigũragwo, andũ meroragĩra citũ. Na thengiũ mũno. Tũthiĩ Daily Nation. Kwĩna mbara, nĩguo ngathĩti ĩroiga. No nyende twambe tũrore mbica ciothe icio cia andũ acio ana me ngathĩti-inĩ ĩyo. Mbica tu hatarĩ ona tũrĩ tũrore kana nĩ tũmoĩ. Nĩ atongoria a bũrũri othe. Ĩĩ. Nĩ mena ikĩro itiganĩte. Ĩĩ, hena maũndũ mao me ngathĩti-inĩ, no rĩu ũrĩa ũgĩkĩrĩirwo nĩ ũyũ wa Uhuru na Ruto. Haya, rĩu rĩ kũratuĩka kwĩna mbara ya President Uhuru na mũnini wake Ruto igũrũ rĩgiĩ mbunge. Nũ wĩna uge, nũ wĩna say, nũ kusema kũrĩa mbunge? Ah, kwĩna riboti ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkio ya kũhotithia bũrũri ũyũ gũkomba mbeca, tondũ tũrĩ aharu, tũtirĩ na kĩndũ. Tũkinyie narĩ ciringi 9 tiririoni ĩrĩu twakomba, twakomberera na no tũkombire, hatirĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu rĩ, mbunge, tũthi page 4 rĩ, mbunge ĩno ya Mũhecimiwa Wanjikũ wa Kibe rĩ, acio nĩ mahĩtũkirie. Haya, rĩu ĩrĩa ĩtigarĩte rĩ, nĩ mbunge ya Senator Kimani, Kimani wa Matangi, nĩyo Senate mahĩtũkie Public Finance Management, National Debt ĩgekĩrwo kĩrĩa 2019. Haya, nĩ waigua kũrĩa nĩ kwahĩtũkire. Rĩu twathiĩ mbunge ya Senate. Mbunge ya Senate rĩ, Ruto deputy na aruna ake rĩ, matirenda ũndũ ũcio ũhĩtũke. Ũndũ ũyũ is dear to the president. Ũguo nĩ kuga atĩa, dear to the Nĩ president? kĩndũ endete mũno na agakumia. Atĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, nĩgetha bũrũri ũkinyanĩrie harĩa angĩenda ũkinye rĩ, One. nĩ nyamũ ĩno ya kweheria njoherera ĩno ya ngombo yeherio. Nĩ kĩndũ kĩ ngoro-inĩ yake, kĩ meciria-inĩ make, ũtukũ na mũthenya president areciria ũhoro ũcio, tondũ ena maũndũ marĩa amwĩrĩire na nĩ arenda mahinge, na gũtirĩ mbeca cikuma kwĩ to ikombirwo. Rĩu mbunge ya Senate rĩ, nĩ ĩhĩtũkie ũguo ũndũ ũcio ũrĩ kana ĩũrege, no ndĩngĩruta ruta kana yongerere. Kwĩ andũ marĩtie, na wa mbere mũndũ warĩtie haha nĩ Makueni Senator Mutula Kilonzo. Araiga atĩrĩ, "Just wait until the report on regulation is tabled next week and you see the divide." Atwenda kũmenya Uhuru na Ruto matirĩ hamwe. Reke ndereti ĩrehwo gwitũ Senate. Na ũndũ ũngĩ ũronanirie biũ matirĩ hamwe nĩ ciumia 3 thiru kũrĩa mbunge-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ warĩ ũhĩtũkio, Njoroge, tondũ tiga nĩ atongoria a ODM na atongoria a Wiper mateithĩrĩirie mũnene wa bũrũri, ndĩngĩahĩtũkire, tondũ kũratuĩka atĩ Mr. Ruto had mobilized his troops to shoot down the regulations, arguing that the decision on increasing the capping could only be done after the ruling party's parliamentary group took a position on the matter. Kwĩna group, kwĩna gĩkundi kĩa mbunge na matirĩ maraiguana. Tũtingĩraigire mahĩtũkie kwĩna gĩkundi kĩmwe kĩa mbunge gĩtarĩ kĩraiguana. Atĩ no Kũringana na Ruto. Atĩ kĩama gĩkĩ kĩrathana kĩa Jubilee kĩambe gĩcemanie nĩgetha magĩe na mũrũgamo ũmwe. Nĩũĩ matirĩ macemania kuma tweka ithurano cia 2017. Rĩu tũrakĩrwo this is a do or die moment for the president. Ũndũ ũcio wĩ meciria-inĩ na wĩ ngoro-inĩ ya mũthamaki, toguo ndoiga, na kũregana naguo nĩ kũkũmũtura. Hena ũngĩ ũkwaria ũretwo Joshua Kutuni. Joshua Kutuni nĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Cheraganyi, na aroiga atĩrĩrĩ, mbunge gũtiraikarĩka nĩ ũndũ wa andũ a Ruto na andũ a Uhuru. Na akaiga atĩrĩrĩ, "The MPs were duped." Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ mahenirio. Na agathiĩ na mbere na kuga atĩ mũthũkia nĩ Ruto. Ruto nĩwe ũrathũkia in order to undermine the president. Ku undermine mũndũ nĩ kũmwĩka atĩa? Nĩ ta kũmũhũthia na kũmũnyarara na kũmwagĩra gĩtĩo. Atĩ ũguo rĩu nĩguo Ruto areka, na agayũkanĩtie mbunge ĩno wonaga ya bũrũri, ĩkagayũkana wega biũ. Matirĩ kĩndũ kĩmwe a mbunge. Kwĩna a Uhuru na a Ruto, na Ruto atĩ areka ũguo nĩgetha gũthũkĩria President Uhuru wa Kenyatta. Hena senator wa Nandi ũretwo Samson Cherargei. Ũyũ nake aragia ĩ. Mũruna wa hakuhĩ mũno wa Ruto. Arauga atĩ nĩ itonga irenda kwendia Kenya. Ĩĩ, tũtingĩtĩkĩra kũnengera bũrũri itonga tondũ bengi atĩ atĩ mwananchi wa kawaida nĩ ekũhatĩrĩrĩka mũno ona thirĩ wa kana gwatuĩka atĩ bengi ĩrĩ ĩrĩhagia ngombo ũrĩa ĩkwenda. Nĩguo. Ĩĩ. Kuongerera makĩria ma ũguo nĩ gũ show cause. Reke ndeto icio ikinye hau. Haya. Karatathi namba 5. Ĩĩ. Nĩ kũrarĩ na mũhuhu. Ĩĩ, Na mũru. ndeto itarĩ njega. Ĩĩ. Cia Moi. No mwaria wa ndeto ciake Rinjirũ arauga atĩrĩrĩ, mũtigathikagĩrĩrie mehemehe. We nĩwe mũheani wa ndeto cia Moi. Ĩĩ. Na arauga atĩa? Araiga atĩ ũgima wa mwĩrĩ wa president ũcio wa kerĩ wa bũrũri rĩ, nĩ ũthiĩte na mbere na kwagĩra, na kũratuĩka rĩu nĩ mwegega gũkĩra ũrĩa arĩ. It has improved. Ti kũ improve ti kuga nĩ mwegega gũkĩra ũrĩa ararĩ. Gũkĩra ũrĩa arĩ Ĩĩ, na agĩtwarwo atĩ acio thibitarĩ. maraigaga nĩ athiĩte rĩ, it is hogwash kana nĩ mehemehe. Nĩ mehe na mũceneneko mũru mũno, na ndeto gũtambio itarĩ njega cia ũgima wa mwĩrĩ wa Moi. Moi arĩ kuo arĩ thibitarĩ, na ndagĩtarĩ wake aretwo Dr. David Silverstein, nĩwe ũkuga. Ti mehemehe cikuga. Ndagĩtarĩ Dr. David Silverstein nĩwe ũkuga hĩndĩ ĩrĩa President Moi ekuma thibitarĩ acoke mũciĩ. Ndanyita. Ti social media Ĩĩ. ĩkũhe Moi rũtha Njoroge. Ĩĩ. Aca. Ĩĩ. Aha. Ti social media ĩgũtara ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Aca. Na Ona ti ti social media ĩgatũhe ndeto cia Mzee Moi. Ĩĩ. Nĩ family ya Mzee Moi. Na Kũgerera Lee Njirũ, ũrĩa kũgerera Ĩĩ. Lee Njirũ. Na kũratuĩka mũthenya wa ira rĩ, a member of the first family visited Mzee Moi. A member of the first family. Visited Mzee Moi. A member of the first family. Na mũheani wa ndeto rĩ ndangĩuga rĩtwa tondũ ti mũhe rũtha rwa kwaria ndeto cia nene. No arauga he mũndũ wa nyũmba nene ũrarĩ kuona Moi thibitarĩ. Nĩ kũrarĩ na mehemehe nginya andũ na kũrĩa kwao rĩ, nginya Menengai na kũu na Ikuru na kũu nginya kwa mũciĩ kwa Moi rĩ, kũrarĩ na andũ mararagia na ikundi na mĩhehu. Maracokanĩrĩire. Makĩranagia nĩ wĩiguĩte. Metagwo matinda thome. Matindaga thome, thome, nĩ matinda thome na ahũngi ndeto. Tũgĩthiĩ, Nĩgetha tũthiĩ. mone cia gũtenderia. Na nĩ ũru mũno kwaria ndeto citarĩ cia ma, ĩtiguo? Nĩguo. Tũthi karatathi namba 8 wa Gĩthĩnji. Nĩ hondĩ. Namba 8 ANC kĩama kĩa Mudavadi marerio mahana ngũkũma. Na kana ngũha. Ĩĩ, na marerwo mũthiĩ. Mũthiĩ mwenda gũthiĩ thiĩi. Nĩ maragucanĩria kĩ? He mbeca ciarutirwo 4.2 billion. Iria iheagwo ciama. Ĩĩ. Thendi icio cianeanwo rĩ, ODM yaikirie ciothe mũhuko. Ndĩheire ANC na Wiper na aya angĩ. Mena kĩ? Marehete metha-inĩ. Haiya, na Ford Kenya. Ĩĩ, na cakĩrĩ ODM. Rĩu rĩ, aya angĩ rĩ, onokorwo he kĩndũ monire no anga tũmatharigo. Ĩ kanyamũ ũguo kana rũa. Rĩu ici ingĩ ciothe rĩ, ODM ĩrakua. Rĩu kũroneka NASA, kĩrĩa ANC tarĩ gũcuhĩrĩra yacuhagĩrĩra. One. Tondũ ona mwaria wa ndeto cia ODM ũgwĩtwo Edwin Sifuna arauga atĩrĩ, inyuĩ ngũkũma ici nĩ mũtũnogetie. You parasite. You parasite. Mũgũtũnyua mũno, nĩ gũkuo makuagwo. Ta rĩu, na wĩtĩkie nĩguo rĩ, Mheshimiwa Raila Odinga agĩthania na president rĩ, mũng'ethanĩro ĩtita wakuire. Ĩĩ. Ĩtiguo? By the way, mũng'ethanĩro ti ũkoragwo kuo. Githĩ ndwathirire? Arabu rĩu ũguo nĩ kuonania atĩ Raila nĩwe kusema gũkũ kwa opposition. Nĩguo. Mudavadi no aihũrie Uhuru Park. Kalonzo no aihũrie Uhuru Park. Wetangula no aihũrie Uhuru Park. Na andũ matingĩhota. Haya, rĩu rĩ, andũ a kĩama kĩa Mudavadi rĩ, kĩa ANC rĩ, marekĩra campaign mũndũ wa ODM kũrĩa Kĩbĩra na mena mũndũ wao. Kũratuĩka atĩrĩ, Sifuna arauga atĩrĩrĩ, atĩ aya a ANC rĩ na aya angĩ rĩ, rĩrĩa twatwara cira igoti-inĩ twĩ NASA rĩ, gũtirĩ kĩndũ marutaga ona teni. Ona kĩ. Lakini wanaamuka kama Maslay Queen wakisikia tumeangukia jackpot. Imagine. Nona twana 4.2 billion ici rĩ, Nĩguo nĩguo mokire. maroka. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩndũ marona. Ĩĩ, nĩ ta mũndũ ũrĩa ũtindaga rĩrĩ toro nyũmba, ĩ toro ndegũthiĩ mũkarĩme, no muoka hwaĩ-inĩ na irio rĩ, nĩ okĩrire arenda kũrĩa. Na thani ĩrĩa nene. Ĩĩ, na kwenda kũrĩa harĩa hega. Rĩu rĩ, atĩ andũ aya rĩ, kũrĩa Kĩbĩra rĩ, andũ a Mudavadi marekĩra mũndũ wa ODM campaign. So Mudavadi is in a political dilemma. Ndaramenya ũrĩa egwĩka. Page 9. Page 9 nakuo nĩ ũhoro wa kũingatwo andũ kumia kũrutũrũra andũ kũrĩa mawe. Ĩĩ. Na andũ nĩ maumire anga. Marorete kũrutwo kwĩna atigaru hana harĩa na atongoria kuma Rift Valley, Jackson Mandago. No ũcio. Jackson Mandago nĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũndũ gũgwĩtwo Uasin Gishu. Paul Chepkonia. Paul Chepkonia nĩ wa Kericho gavana. Stanley Kiptis. Kiptis akoragwo e gavana ũrĩa wokire Hache Boss nĩ kũrĩa Bari, nĩ Baringo. Baringo, Ĩĩ, ĩĩ. ĩĩ. Aaron Cheruiyot. Cheruiyot nĩ senator. Kipchumba. Ĩ nĩguo? Ĩĩ, senator wa Ĩĩ. Kericho. Kipchumba Murkomen. Onake nĩ senator wa Elgeyo Marakwet. Na Christopher Lagat. Ũyũ Chris Lagat nĩ wako. Na wa kũndũ gũgwĩtwo Bomet. Rĩu andũ acio othe atongoria marauga atĩrĩrĩ, nĩ mararutire ndũmĩrĩri mũthenya wa ira, na nĩ acio ũrona mahũrĩtwo mbica haha, marauga nĩ gũkũgĩa na thĩna mũnene mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na gĩthĩna kĩnene kĩa andũ angĩkorwo andũ nĩ andũ matarĩ na mahĩtia nĩ mekũrutũrũrwo kuma mũtitũ wa Mau. Marauga atĩrĩrĩ, na nĩ ũgũtaũrĩra maitũ, statement ĩrathomirwo nĩ Professor Chepkoni, na ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkuo na ũritũ. Ũhoro ũyũ wa Mau rĩ, mũtikaũhũthie. Araugire a humanitarian crisis of monumental proportions is escalating in Narok South. Atĩ nĩ kũragĩa gĩthĩna kĩingĩ kĩa mũingĩ wa andũ, andũ nĩ mekũgĩa thĩna. Humanitarian crisis nĩ kuga andũ megũtigwo na thĩna mũingĩ mũno. Innocent citizens are being targeted and subjected to abuse, torture, dispossession, humiliation and other atrocities. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, wananchi matarĩ na mahĩtia nĩ mara nĩ mara nĩ nĩ marongoreirio, magatuĩka a kũhũrwo, kũhinyĩrĩrio na gũtunywo ihoto ciao cia mũingĩ, cia ũmũndũ, nĩ macoka magatunywo indo mararĩ nacio. Marehĩtire marauga atĩrĩrĩ, atongoria acio Aya twagweta. Ĩĩ, nĩ wanjia mahũrĩtwo mbica na nĩ aingĩ, marauga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũrutwo mũtitũ wa Mau na gũtirĩ mũndũ ũgũthama Mau matarĩhĩtwo mbia ciao. Until consultations are held to determine if residents remain on their farm or are compensated. Marĩhwo kĩrĩa gĩ kĩao, mũndũ acokerio mbia cia mũgũnda ũcio ũraingatwo nĩgetha moime. Maraugire matikuma Mau, na no igua nĩ ya Jackson Mandago, governor Ũcio wa nĩ Uasin gavana Gishu, wa nĩ andũ anene aya. Paul Chepkoni wa Kericho, Stanley Kiptis wa Baringo, Aaron Cheruiyot, senator wa Kericho, Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet na Christopher Lagat wa Bomet. Ndũngĩhũthia mĩario ya andũ acio. Andũ acio matikahũthio, na nĩ gũkwagĩrĩ thirikari nĩ kwenda ikare thĩ na andũ aya ona kũrĩ o ũguo, Kamau, tondũ rĩrĩ, atongoria nĩ maiguĩtwo mũno nĩ andũ ao. Ĩĩ, ndũngĩhũthia, ndũngĩhũthia. Tũrĩkĩrie ngathĩti o hau. Acha, ndũreke tũigue itonga ũrĩa irarũa page 12. Page 12. Ĩĩ, nĩ kaĩ thaa cirauga nĩ thaa cigana? Ah, bado na Oh, hena ndagĩka cigana ũna. Rĩu rĩ, he mũthuri wetagwo Moses Mbũgua wa Mwangi. Nĩwe warĩ mwene kũrĩa kĩrĩa Paradise Lost. Ĩĩ, ngũkwĩra indo ciake. Moses Mbũgua wa Mwangi rĩ, he died a self-made billionaire. Self made Billionaire. Hau hau nĩ twahanana nani nĩguo ngakorwo. Mũthuri ũyũ, baba wao rĩ, etagwo Mwangi wa Mbũgua, bundi Mwangi wa Mbũgua, arĩ freedom fighter. Arũagĩrĩra wĩyathi. Ĩĩ, hĩndĩ ya wĩhũge rĩ, baba wao akĩmoya marĩ erĩ brothers, Mbũgua na Mbai, akĩmatwara Ũganda. Macoka kuma Ũganda rĩ, mũthuri ũretwo Mbũgua nĩ ahikirie mũtumia ũretwo Christine Mĩthiri, ũrĩa warĩ granddaughter wa mũmathai wetagwo Ngara. Nĩkĩo iguaga Nairobi kũrĩa gwĩtagwo Ngara rĩ, kwarĩ kwa mũkabi mũmathai wetagwo Ngara. Nagara, ona kwĩ magwĩtaga Nagara, Ngara. Ĩĩ, warĩ mũgũnda wa mũmathai, nĩkĩo gwĩtagwo ũguo. Na Mbũgua agĩkĩhikia mũtumia ũyũ, mwarĩ wa nyũmba ĩyo ya Nagara, na akĩanjĩrĩria biacara ciake cia kwendia maguta. Petrol station ya mbere ya maguta gwakwo Ngara yarĩ ya Mbũgua. Wa? Twamwe nginya hau. Agĩkĩanjia gũthũkũma, akĩanjia gũthũkũma. Nĩ matanahirwo na ciana ithano: Daniel Mwangi, Gladys Wangari Mbũgua, Isaac Gĩcia Mbũgua, Joseph Mbai Mbũgua na Catherine Mbũgua. Nĩ athũkũma mũthuri ũcio, nĩ athũkũma, nĩ athũkũma. Haya, nĩ ahotire kũgũra ĩka 300. 300 kana 3000? Ehe, ĩka Oh, 300. 300 Kiambu Road, handũ prime. Ĩĩ, ĩka 300 handũ prime Kiambu Ti harĩa Road. gakona-inĩ karĩa. Ĩĩ, agĩcoka akĩgũra ĩka 58,000 kũrĩa Laikipia. Mwathani. Na ũtuĩka mwandĩki arauga it's not clear ũrĩa agĩire na property icio. 58,000 acres. Ĩĩ, ĩmwe ĩmwe nĩ mũgũnda mũnini ũcio wa mũndũ. Haya, twĩ hamwe nginya hau. Haya, agĩũka Ambe kuga nĩ mũnini. 58,000 acres. Ai, gĩtonga kĩa kĩmwe Amerika gĩkoragwo na ĩka 1 mirioni. Kamau, mũndũ wĩna eithi Kiambu Road, eithi ya kwĩgũrĩra kana nĩ yake, gĩtonga Kiambu Road kuma haha Nairobi Muthaiga nginya Thĩndĩgua. Ndũĩ rĩu mũticeracere bũrũri na thĩ. Haha nĩ kanini, ĩka ngiri 58. Wĩna 300. Na ĩka ĩni nĩ tuindo tũnini twa mũthuri. Aithuru. Haya, rĩu ĩ, nĩ akuire mũthuri ũcio. Agĩũka gũkua rĩ, ndakwĩra nĩ ahikĩtie mũtumia ũgwĩtwo Christine Mĩthiri. Na ndakwĩra ciana iria magĩire. Ithano. Agĩũka gũkua atigire indo ciake moko-inĩ ma andũ ake na magĩthondeka kambuni. Kambuni iria mathondekire Ĩĩ. nĩ kambuni ta Misahara Coffee Estate Ĩĩ. na Kasarini Coffee Farm cia Kiambu Ehe. na, su- na, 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 na magĩkĩgũranga indo nyingĩ ũguo ũguo. Ĩĩ. Agĩũka gũkua akĩmatigĩra indo. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, anake aya atatũ rĩ, nĩ maikĩtio mwenja. Rĩu nĩkĩo ndeto ici ciumĩrĩte. Ah, ithe ndamatigĩra marĩ othe anake ana na mũirĩtu ũmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ndeto ici ciaumĩra tondũ nĩ maikĩtio nja. Ũmwe agaikio nja. Ũmwe nĩ mũikia nja, rĩu arathire gũthita. Atĩ aya angĩ maranyita indo ciao makĩendagia. Indo ciao ciĩkuo Njoroge. Mena indo Runda. Twĩ hamwe. Ĩĩ. Marĩ na indo kũndũ gũgwĩtwo Kangemi. Ehe. Marĩ na kũu ndagweta mũgũnda ũcio mũnini ĩka 1,058 wĩ kũrĩa Laikipia, Ĩĩ. Ruiru, Ĩĩ. Kareni na Kasarini na Paradise Lost nĩ ciao. Nyũmba icio ũrona haha rĩ. Nginya Evergreen, nginya thukuru ĩrĩa ĩtagwo St Mary's. Nona nona St Mary's hau Runda. Ĩĩ, kũu guothe nĩ kwao. Kai, kai, kai. Nyũmba icio ũrona haha rĩ, nĩ ndĩcionaga Kiambu Road rĩ, nĩ ciao Paradise Lost. Nĩ indo ciao mathũkũmĩrwo nĩ baba wao. Rĩu nĩcio mararũĩra, nĩguo ngathĩti ĩroiga, na ciana icio, ũcio ũmwe arauga nĩ aratunywo nĩ aya angĩ, nĩ athiĩte igoti-inĩ. Na ndĩrakwĩra ndiramenya nĩkĩ gwa itonga na na andũ aya nĩmathiĩte na mbere na ndĩrona tarĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ makoretwo na mĩthĩna marĩa maingĩ. Ĩĩ, mathĩna Tondũ ona ta maya rũciũ me Monday gũkũ. ngathĩti ĩno ĩratwĩra ĩgatwĩra cia rĩrĩ cia Stephen Kũng'ũ wa Kagiri Ũcio nĩ ndamũĩ. ũrĩa warĩ mwene ũrĩa mwene warĩ mwene mũkawa wĩtagwo Kunste na njiguaga arĩ gĩtonga. Mũno atigire tũindo tũnini twa bilioni 50, 50 billion, bilioni 50. Rĩu nĩ cirarũĩrĩrwo nĩ family. Ĩĩ. Icio nĩ nini Njoroge, 50 billion. Ĩĩ. Hau kĩanda naho rĩ, nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa bengi ya Equity, John Mwangi wa Kagema. Ĩĩ. Rĩu ĩ, kwĩna mũtumia ũngĩ ũraumĩrire. Mũthuri ũyũ tũrĩga kũmũhurũkia kũrĩa Mũrang'a. He mũtumia ũraumĩrire arauga ena ciana ciake. Haiya. Rĩu arauga Mwangi wa Kagema athikũrio Ĩĩ. kũrutwo DNA. Ĩĩ. Kũrorwo kana akerwo aca ĩ twĩke ũguo ĩ, tondũ Mwangi wa Kagema ena ciana rĩ ingĩ rĩ tũringithanie. Mũtumia ũcio arauga aca, mũtumia nĩwe ũĩ. Ithe na nyina wa mwana. Ĩ, ciana itira andũ irokĩra. Rĩu kwĩna cira igoti-inĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ arenda onake agae kĩndũ. Nĩwe warĩ mwene Enashpai, eh? Eh, He also owned the luxurious Enashpai Resort and yes. Spa Ĩ, in Naivasha. Ona ici maguta maya metagwo atĩa? Eh. Kũu nĩ mũndũ warĩ Betũrũ na ici indo. cia maguta Eh. ciĩtagwo atĩa? Nĩ arĩ nginya maguta-inĩ. Eh. Ndariganĩrwo betũrũ icio ũrĩa ciĩtagwo. Eh. Ĩ, arĩ na indo. Eh, arĩ ti mũndũ wa gũthaka. Nĩ mũndũ mũrathime. Ĩ. Ndĩraigua ngathĩti ĩrauga billionaire. Njoroge Gũkinya bilionea ti ĩmwe kana ikũmi. na nĩ ĩkũngũagĩrwo. Eh. Wakinya bilioni ĩmwe Eh. ĩ, nĩ ũrathiĩ kĩrĩa ĩngĩ, nĩ ĩkũngũagĩrwo. Nĩ magwĩtaga handũ. Ĩ, rĩu ũgakĩmenya nĩ waingĩra kĩrĩa ĩngĩ, nĩ ĩthĩnjagĩrwo. Haiya. Ĩ, bilioni nĩ ĩthĩnjagĩrwo. Ĩ, milioni. Milioni rĩu nĩ ũtarĩ. Milioni ti ya gũthĩnjĩrwo. Nĩ ũtarĩ, milioni ndĩngĩthĩnjĩrwo, nĩ mahĩtia gũita thakame nĩ ũndũ wa milioni. Rĩu no bilioni nĩyo ĩthĩnjagĩrwo. Ĩ, na andũ magagĩka ĩtagwo atĩa? Toasting. One, Ĩ, toasting. toasting, ĩ. Ĩ, mũgagĩkena mũgakiuga rĩu no mũreka atĩa? Nĩ tũraingĩha. Ĩ, No mũraingĩha. tũratherema. Ĩ, no tũratherema. Na andũ acio ti aingĩ Kenya. Eh. Acha. Ĩ. Ĩ, na matirigaga. Ĩ. Na nĩ andũ me ngoro njega mũno. No nyende tũthiĩ page Nĩ 15. ũracemania na wambe ũtige, nĩ ũracemania na billionaire. Billionaire. Ndũngĩ aingĩ ndũngĩmamenya. Nĩ harĩ billionaire ũĩ. Eh. No ndikũmagweta rĩtwa. Ĩ, na nĩ andũ ega. Mũno. Billionaire mũndũ wĩna B, ndiauga milioni, bilioni bengi. Kana indo. Ĩ, ako nĩ agaceki akwĩra andĩka mbia iria ũrenda. Open Acainĩte. check. Open check. Yes, agacaina ũgakwĩra wakang'ethe ndũiyũrie kanyamũ hau. Ũrĩ karĩa ũngĩrĩa ranji. Ũkarora ũkarigwo rĩu. Aya, nĩ andũ ega, nĩ andũ ega. Ũngĩcemania na kĩrĩa rĩ, Ĩ. ah, nĩ andũ ega. Nĩ ndĩkuonia ũmwe wao. Ĩ. Mũndũ mwega mũno. Ndĩrenda ũthiĩ page 15 ĩ, Page hau ha mawoni ĩ, ũrore mũthuri wĩtagwo Peter Mwaura. Ũyũ nĩ mwandĩki mũnene mũno na mũnene na mũndũ mũnene ũhoro-inĩ wa journalism, gũthomithia andũ ũhoro wa wandĩki wa mohoro. Aroiga atĩa? He kiugo araiga hau igũrũ kĩretwo kĩ? Slay Queen. Where does it belong? Kwa matinda thome. Idle Yeah. talk. Ĩ. Not serious headlines or news. Ĩĩ, atĩ andũ ta acio matiagĩrĩire gũkorwo atĩrĩrĩ, wamenya mũndũ nĩ slay queen rĩ, ndagĩrĩire gũkorwo akĩ-dominate news, serious news. Na ndona arĩ ũndũ mwega kũhutia. Aci ciagĩrĩirwo itigĩrwo rĩrĩ, matinda thome maciarie ndeto cia andũ acio metwo Maslai Queen. Ĩĩ, hena ũndũ ũngĩwona? Hatirĩ ũndũ ũngĩ ngathĩti-inĩ ĩno, tũhũmũke tũcokererie na ngathĩti ya The Standard The kana Standard, ĩĩ, no tũcoke na ngathĩti ya The Standard tũgĩcoka.